Tutaendelea kufanya ile reforms ili wakulima waweze kupata haki yao kulingana na jasho yao. Raila Odinga na Karua kwirira ojoria riera riega ya kuhura biashara makimatha kura Murang'a. Mutawapea Thika, tutawapea na gavana, mtatupea gavana wa UDA. Atongoria a UDA guthingiriria gitaru kia gatagati kigathura o aria marugamite nakio. Lero guthukangia migunda ya kahua na nyanya mwena wa Mukuru-ini. Cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ mũthari mũthenya wa Friday tugakwamũkĩra. Tugacokeria ngatho mũno kĩrĩa nĩ gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Rekere ũturike thĩinĩ wa mũtambuko witũ tũkomenyithie marĩa tũkuharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaurĩte na njĩra ciĩkono wa ngari wa Macharia getwo Ken Wakra. Niĩ ngetwo Jabi Wajao na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ mereire a Kenya rĩera rĩega rĩa wonjoria mangĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa kĩrarĩirio mweri-inĩ wa kanana. Makiaria marĩ mwena wa Gataga kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mũcemanio wao na ahũri biacara kuma kaunti 10 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩa bũrũri. Raila Odinga na Martha Karua nĩ maugĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa kĩũmbĩte mũthingi mũbango wao. Odinga na Martha Karua mambire gũcemania na atongoria marĩ igweta na ahũri biacara gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ matanyihĩire 3,000 kuma kaunti-inĩ 10 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Haha nĩho Odinga ereire a Kenya na makĩria onjoria gũthondeka rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara mangĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. The private sector is the engine for economic growth worldwide. And therefore, a government needs to create an enabling environment for the private sector to thrive. That is, and in do that by removing restrictive laws, removing bureaucratic red tape, so that the private sector can be able to move and create wealth. Tukishinda, tunataka ushindi ambao hata mtoto mdogo ataambia mwenye kushindwa wachana imeenda. Ona gũkĩrĩ ũguo ugĩte ũndũ ũmwe ũgũmĩire biacara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩhi ma igũrũ ma magoti, gũkũ akĩhoya thirikari ĩkirĩrĩria ahũri biacara arĩa matarahota kũrĩha magoti ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. If taxes are just too high, there's a tendency to evade them. But if they are low and they are manageable, people will pay. So what you need to do is to spread the net. Muangalie tukipewa nafasi tulifanya nini. Mimi nilikuwa waziri wa maji, sitasema ile nilifanya, munaelewa sababu nilizuru area zenu nyote. Na zile reforms zingali zinaendelea. Augĩte atĩ angĩkahotana thirikari ndĩgetĩkĩria honge ciayo ciagagie biacara nini na nene nginya cikinye handũ ha gũthugunda kũhinga. Don't kill the goose that lays the golden egg. Tutaendelea kufanya ile reforms ili wakulima waweze kupata haki yao kulingana na jasho yao. We want to take advantage of the African Continental Free Trade Area in Africa so that we can take the opportunity and reach the 1.4 billion market in Africa through the realization of your government making it possible for us to get what we call capital. Ngwatanĩro ĩno no ĩrĩire mũingĩ gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre gũkũ makĩgathĩrĩria Raila Odinga nĩ gũthura Martha Karua ta mũtirithia wake. Tigiti ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũhete ũmĩrĩru wonjoria wa kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ makĩria erĩ mangĩkandĩkithio hotani. She has a lot of experience. She has mastered all the 3 arms of government. Call it the judiciary, she has been there. Call it the legislature, she has been there. Call it the government, she has been there as a minister. So, she is the most qualified running mate that Kenya has today. Mambo ya biashara
na mambo ya kilimo wako sawa. Gukiri uguo atongoria ikundi itiganite cia huri biacara maugite mena mwihoko ati ngwataniro eno niyo ekuhota kurumbuia mawira maria marutaga na kumakura kuma mathina-ini maria magomeire biacara ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga hamwe na maunini wake Martha Karua ni mahinyiriria aikari ya gitaro gia gatagati ka bururi makamathura niguo mombe thirikari ya gatano ya bururi iria maugite gekirira urimi na kururumura biacara iri hotomete. Odinga na Karua hamwe na atongoria aria matinda Murang'a ya muhuro makimatha kura maugite thiini wa thiku cia mbere cia Odinga ni makandika andu aria othe mathomeire urutani na matiri wira makiuga nio makakinyaniria githomo gitari marihi. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Muthenya wa Jumaa, Odinga na Karua macokereirie kambini cia Azimio One Kenya Alliance gitaru-ini gia gatagati ka bururi. Riri rita ria mbere marauha aikia a kura gitaru gia gatagati ka bururi mari hamwe kuma riria Karua atwikire munini wa Odinga makinyitanira na mugithi wa aini a gitaru giki kuha aikia a kura a Murang'a ya muhuro kuma icigo cia ubunge cia Gatanga, Kigumo, Maragwa na Kandara. Andua Gatanga Murega. Odinga erire aikari a gitaru giki aria aingi ao mehokaga urimi ati thogora wa urimi ni ukahuthio ni thirikari yake athurwo. Ulima wetu tutawasaidia, maana Munya iko hapa. Yale reforms ambayo yameanzisha zitaendelea ili wakulima waweze kupata haki yao kulingana na jasho lao ya ndani ya shamba. Tutawasaidia vifaa vya kulima, gharama mbegu, gharama ya mbolea, yote tutaleta chini. Takwera zile timu ziko. Timu ile inaweza aminika. Sio timu ingine. Ni ya baba na mama. Mkulima ndio number 1. Na baba amesema katikati ya serikali yake ataweka kilimo mbele. Ndio watu wa Mlima Kenya na Wakenya wale wengine wanafanya kilimo waweze kufaidika. Turenda kuria gikoyo gitu tafadhali mutigatigwo ne thirikari ya baba mukihenererio ne ciaria mwenao mamuyeire kahua makaiya barabara. Fomu ni baba na mama, fomu ni baba na nikisema Azimio unasema inawezekana Azimio. Oho ongereire ati biacara iria andu aingi a Murang'a na gatagati ka bururi moikaine nacio ni kabacirirwo ni thirikari yake na kuhe ayuthi ngombo itari maciaro cia kwanjiriria biacara ari njira ya gutura mawira. Tutasaidia wafanyi biashara wa hali ya chini, watu wa jua kali tutawasaidia, hata bodaboda tutawasaidia na kupasa gharama ya chini, sawa sawa. Na wale watu wa jua kali tutawapatia shahada ya jitihada ili wanaweza kupata naye kandarasi ya serikali. Unjue wega na niwe muthuri uyu aturaga kwaragiriria ona tutea thirikari-ini tondu onake ndakoretwo thirikari-ini miaka 10 no wigague migambo itu tugikwaririria arere tutigukorwo nja niguo na nikio twena baba na mama na mutigetikire kuheni. Odinga augite ati ni agatwarithia na mbere tabarira cia thirikari na makiria cia waki wa barabara iria itagakorwo irekite President Uhuru Kenyatta agitiriha wathani wake. Vilevile gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga itarudi chini, bei ya sukari itarudi chini, bei ya mafuta taa itarudi chini. Sawa sawa, mko tayari kutembea na sisi? Sio kazi tu tunatafuta, shida zenu zimeandikwa kwa roho zetu. Wewe tunaona hapa tumekaa chini nao na tukakubaliana ati kura zote tarehe 9 mwezi wa 8 zitakuwa nani? Raila Amolo Odinga. Odinga aririkanĩtie aikari a Murang'a ati
thirikari yake igakuhiriria utungata wa ugima wa mwiri utari marihi hari muingi na kuheana githomo gitari marihi. Ndani ya siku 100 baada ya tarehe 9 wale walimu wote ambao wamefuzu na wako nyumbani wataajiriwa wote warudi kufundisha katika mashule yao. 9 mwezi wa 8 baba aingie huko ili tutembee pamoja, msiwe kwa upinzani jameni. Tunasema ni nani? Baba na mama. Tunasema nini? Kabisa. Adwini Hainoro TV kuma Murang'a ya muhuro jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mateanĩirie mateta ma aruna ao a chama cha kazi na tujibebe wa Kenya arĩa marakaya nĩ gũthutũkanio hĩndĩ ya kambeini cia ngwatanĩro ĩno. Mũtĩrĩria wa mũnini wa president Rigathi Gachagua hĩndĩ ya kambeini kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na atongoria angĩ maugĩte kĩrĩa gĩkwendia mũndũ nĩ ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgathurana. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njohia aratarĩria, atongoria aya mathiĩte na mbere na kũmathĩra mũnini wa president kura makiuga nĩwe ũgakũũra bũrũri ũyũ thĩna-inĩ. Mũtongoria wa kĩama gĩa Tujibebe William Kabogo na wa chama cha kazi Moses Kuria magomeire mĩcemanio ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wao gũtarĩria kĩrĩa maugĩte nĩ mũthutũkanio kambeini-inĩ cia ngwatanĩro ĩno. Thigithigi iria ciĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambeini cia ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu igitongorio nĩ mũtirithia wa William Ruto Rigathi wa Gachagua nĩcio ciarĩire kĩharo kĩa macokio ma atongoria matiganĩte arĩa mateanĩirie makaya ma Kuria na Kabogo. Weka hiyo mabango chini. Hiyo haisaidii nyinyi kuinua hiyo mabango. Hakuna kitu kinasaidia nyinyi naye. Weka hiyo mabango chini tuendelee na mkutano. Makosa yangu ndio mnaona watu wanatafuta wa matangi kila mahali kutafuta vijana ya kunikoroga na kukoroga mikutano zangu, ni kwa vile wanaogopa ya kwamba sera zangu zinapita zao. Hata hii kiti ya governor ya Kiambu, hakuna mtu ataitisha kiti kwa njia ya fujo na kupiga watu risasi. Hakuna. Kuja utuzie sera zako, tununue sera. Tusiangalie mambo ingine ambayo itafanya tukose kutafutia William Samoei Ruto nini? Kura. William newe dereva. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kwendia arĩa othe marahũranĩra iturwa na kĩama kĩa UDA arĩa magwetete ta thigari cia Ruto matũũra-inĩ. Nĩ mũgũtũthurĩra jeshi tondũ tũngĩaga andũ aitũ maũndũ maitũ matingĩtũngana, no nginya tũmũrie na gĩtĩo twĩnyihĩtie mũtũthurĩre mũmbunge wa kĩama gitũ wa gũtũteithĩrĩria bunge. Nĩ mũkũmũthura? Kwa viongozi wetu wote wa Kiambu, tuwe ni watu wa kufanya siasa ya amani. Usilete damu, usilete maafa Thika na Kiambu. Mwahu uyu wa atongoria ũrĩa ũhungurĩte matũũra-inĩ matiganĩte maicigo cia ũmbunge cia Ruiru, Juja na Thika taũni ũhutĩirie mũingĩ mamwe mamwega marĩa marĩ kĩondo-inĩ kĩaguo kũrĩ a Kenya, hamwe namo gũkĩria ũtongo wa bũrũri kũgerera mũbango wa bottom up. Wacha tufanye hiyo Kiambu People's Bank, ndio nyinyi muwe munaona pesa yenu iko wapi. Mtu akipatiwa tenda hapa Kiambu, hautauliza ni ya pesa ngapi, utakuwa ukienda pale unaona. Makĩgerekania na arĩa maracindana nao kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi, atongoria aya maugĩte mwena-inĩ wao nĩguo gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩrũmbũyagio wega, na Rigathi wa Gachagua nĩwe mũthigari wa mbere gutigirira maundu ma gĩcigo gĩkĩ nĩ mahingio rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Mimi nimejulikana na kampeni ya Boy Child na ninaomba serikali ya bottom up, tukiingia tunawaambia ya kwamba lazima vijana wetu watoke kwa barabara. Kura tunaweka mahali tunajua tuko na matumaini ya kesho, ama ni aje watu wetu wa Githurai, na mahali tunaweza kusema ya kwamba sisi kuangalia mbele tutatembea safari ya kubadilisha hii makao yetu. Ndũgamano ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ndegirĩtie mũtirithania wa William Ruto Rigathi wa Gachagua gũtongoria mũgithi wa kũmũhoera kura kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa athiĩte na mbere na kwendia thuti ya UDA ĩrĩa augĩte nĩyo ĩgatuĩka itugĩ cia bata thirikari-inĩ ya William Ruto angĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana.
ngiribotera Inoro TV de makongeni thika kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Gathoni wa Njihia na kokoda kugatia ngora kugato kiuma mwena ucio twambe tuhumuke twambe tuhumuke hanini ni tugucokereria